Ugakuria mumera haba. Ona mundu agicera gwa kudangĩingĩra greenhouse ini. Urathi gwĩka atia? Utire. Greenhouse igĩkorwo na ngĩti ĩna kĩrĩa? Ĩna kuburi. Ĩna kuburi. No thia kũria nĩkĩ mũkoragia kũu ũkerwo nyanya. Ũkoria no nyone. Ingĩhĩrũkũrĩrwo thaa ici. Gũtigoragwo thaa ici. Nĩ ũndũ wa wadudu. Nĩ ũndũ wa kĩrĩa wa gũtwara kĩrĩa nyamũ cia kĩrĩa germs kũu. Ĩrĩa nĩ mũmera ũhorerete kũu. Ego mundu na mumera wa milioni 3 kuria hau. Kuria na greenhouse. Yes. Ukona mundu by the ndaraigua bei ya maguta arugama petrol station yaraiga ihurio na kinyithio gacuma. Na kinyithio gacuma. Karigwa atiri mundu athukuma thirikari ririku. Sabuni akamemeka ukamo ingine igetwa Mansaimo. Nina nigetwa Kata tukihomoka. Kabaro igaga no nginya ucio mundu angikorwo atumitwo ni ngoma. Amunyarire. Yes. Yoko tigithitwa ni nakio. Atumitwo ni Satan. Ndu baithe kuri andu oru pio in this life. Ukithikirira no ruri. Very tantalizing. Very a very enjoyable story. No menya tiriri in this life. Yes. Ino amuturiro baithe to nginya ati mundu akorwo ni rakwendera wega. Na no kona muhiki ona ndari na oru na kadeo. Kwa ubaya no ni kuri andu aria by the basically makoragwo mena uru nawe in their lives no gakora ndakuria by the way andu aria oru muno in this life ni andu aria makome close nawe andu acio ni oru by the muthuri andu acio ni oru aya moya ina wega ati ni makwena ni umoi tonda ke wa story kage na guku odikane na guku nyonjoro ni na gukukire na guku rera ikipia kana kou ndio amenyara gwitagwo ana kou modo uria mugikorwo mu in the same compound tondu muthea waku agire na mugunda na wacoka tuika ati we mugikara goro hau na mutumia waku na ciana ciaku then your brother either uria mukuru kana uria munini onake ari o kou. You can imagine by the way gerwo I think it was around head na COVID. Ira COVID ndu maikara muci muno. Na ndu andu by the way ni magera na meciria very bad. They kihitiribo ine kiu. Andu ni magera meciria moru pio. Ndio na mahuni magio. Tondu kwagera na andu mena meciria moru pio bad. Andu ni meciria moru pio ndio yakwa ya mfungo. Riu ri mundu ajira akajira atiriri. Kwao ri uria makoragwo makihana ri ni ati vava ao ri ni magaire mugunda but is still there na mamu wao mario hau ko waciari be hau macoka makorwo atiriri ya 3 brothers ni hari uria mukuru ucio mukuru by the way is a pastor yakwa mutungatiri by the way ni hari another brother na ni hari uria munini uria muhai wa ndetori ni we hagatagati no haya gohoro ni makiraire tu angiari ara mahikite riu akajira hindi no ya COVID ri you see andu ni maikara micii makigeria maundu na my ideas ona gwa andu maigaga by the way ona biashara ile maratwarithia na mbere ri idea yokire hindi ya COVID no meya ni raiko icoru maundu mathire memeri my idea maundu na my idea mega no anyita my idea maundu eke na mega riu hindi yo ri akajira brother yake uyo munini ri uyo munini na ti mundu by the way ngiuga ati ni mundu moru ona ti mundu by the way makuaga ati ni mundu moru ona ngoro-ini yake and hindi hebisa yake yaumire ide ya COVID 2020 around there hebisa yake yacomokire nginya makirigo kari mundu koragwo mundu wa muthemba gani tondu hindi yo ri niguo rutire kunywa bangi niguo ide iyo ihinda ile uria COVID na umenye kwanja inde kwanja wekiria thukuru na menya thukuru ciothe ni cia hingo na ndi ruta gwika atia kunywa bangi na no ine kwa mwanera wa bia hindi urakiri muru ati mbeca guciona it was not easy by the way mbeca ni waciona ci hamwe it was not easy tondu gutire civarwa ciathiagwo maundu mahandite ta mahingana maundu mahandite macoka thutha koguo ri na wi thukuru babanyu ra kwa bia cia gwika atia gutire rabatara wi college babanyu ra kwa bia cia gwika atia gutire uko nyumbani saa hiyo ushafungwa kwote we all of us were home sindio and working from home sini kweli bas na kadeo by the way kiruta kunywa bangi na ruta kunywa bangi gwecia bangi ya sikari akiona the best thing no meya nginya rake ni mugaire mugunda oku na rairwo ni na college ithe na mugaire hake agikira akiona atiri the best thing ri
tondu mbia itironeka ri handu hangore bangi ndinage ngigura bangi ri na turi guku mucii ri na ithe to handa itina cigana ona Roaga ukire mundu ukumenya nie ndicitungatagei na nime gudana kuniko imenene Ogo pole musbus ndugatage akahora ugo tuguraga ona andu no magurage gwakwa ona ndendaga thĩ cia kwendia aca yake arenda kabangi gake ngenda ethondeke erimire hau atungatage hau mudogo atari nao atari na thina na ategutinda akiumagara guthii gwika atia gwetha wakirikia riu gwika atiri warikia gugiciria idea yo ri idea yangi ni iriku tigo gietha kuria mbegu ikuma thank you yes haya mbegu cioneka numenye haria ukuhanda yes ndire kwa pasta kwa brother yake ale brother yake agairwo ndekwenda gwake ni mugi is clever big name no money is a very clever guy yes really is college ni gutaikinya ku yes aikoga na no amenya na kuitho migunda ni minene ri ndoka gundu guteka gatia gutari maguo na ringi andu maigaraga magatuika ni meguthie na ku tondu kina mugunda ika ituka raigwo ti babanyo na mugunda igana ria 20 wagairwo mugunda ika 40 ona ndwagithie muno ona ika ithatu mundu atarangigomania uragomanio gikate ika ithatu ni uramenya haria ungithi ucithecere na ndurabatara ati gukirima athire kwa brother yake hindi no kuraura hindi no kwina covid ri we are very busy yes akihanda yes agithecereria mavines yes mambegus ekuria na ngai wa nyamu akoragwo sawa yumagira taki riroka he akorete borithi ara murango-ini borithi yamerire hau maigire othe neonoku mathire mona muti ucio Ode kwada na noi ndiri wira ucio munene aza na ndirabatara kumirutira wira munene akwa ni gaku ga kunywa so whatever he did ndatindire ati agithia ati kuhariria ati mugunda ati kwamba kurima ngakunganga gwika atia aca ndari na ru no muthe no tubegu ni karuia gatheco na mundu athecaga mboco rajita gutheca mundu ekaga athecaga mboco ari na itina we yes iria cia munyirwo ri itiagite 60 kindu ari na muti wake yes ari sawa with our kushung pen yes bring the kushung pen yes haria riu agikatia yanda na ikara agicuthagia uri iramera na ni wamenya ni kwa brother yake yes ni kwa andite riu ri nake the devil is always watchful yes and looking at whatever you are doing Satan agikira kiona mumera ri no ikara wega na riu ku migunda-ini yo ya na kuu ri kuri athuri mahitukagira na kuu ihinga-ini icio ringi akurithia kana mundu ringi guthie gutua tumahuti twa mburi na kuu ithaka-ini icio muthuri umwe ri wa mugunda ta iri hau o mariganitie ri aruka na kuu kianda ri akira gikira kana muti uyu no warura na kwina riua na ndio uria karura kanyamu muno athiko ici kari magiro green house muthuri ndike kuhe horo muno na ndo kuhende tho nyingi wangaria muno ningi ndokaiguo yes ajita agikira kana uyu ti mukige ati mubangi uyu ona ti mubangi uyu nda ucuthia wega ri uyu ni ino ni kidukuru ni hub yes Nwaraga mubangi nginya mubau na mukungugu yes na kere ndagutinda ri mundu ekwira aca na ndegukira oro uguo athi gwa cibo ekwamba kuinuka akera muka akamwira athiriri na kuria kwa pastor muhunjagiria ri ai pastor ucio ri ari magaba na tondu ni njiregete guthie kanitha ngiguorera hau stamina yo ri ni ya kindu gitari natural yes basi to mai ai hapana muringire uria ringira injiri hindi ndari kuu ri ai ni aringira injiri wega muno na ndigikorwo injiri araringa tu muti
There has to be something that he is using. Yes. Na tondu mukathia kanitha ucio ri. Aikimwira riu ni ati urakiuga. Kamwe ni kurigana uria ndona ri. Tondu nyuma na kuria kienda ri. Mundu ucio ni arakuria na ndirona kurigana uria ndona mukuririo uria ukuritio kuu ri. Ucio ni wa mundu wina knowledge njaga. Uria Bangi bataire gukurio. Uria bataire gukurio. Marari mamuti. Yes. Na ni Bangi ndigikoragio iri ya maundu meri. Ti akurinda meru. Na ni andu acio mamenywa ni maigaga atiriri. If you gonna burn the hub, yes, we gonna burn the maize field. Yes. Ndio maigaga wao. Mame kuragia. You burn the hub, we burn the maize field. We burn the maize field. Yes. Mutumia matikiraga. Yes. Mutumia na kethe follow gidiri. Akeikorokithia. Na agithia kiona. Ona riu ucio na hatire gweterera. Aca. Ni kumunya. Amunya ki? Ndakumunya kaka sample. Ndakumunya. Audio wasifuka. Yes. Kimwira para chief. Njoroge. Nduti da na gukuru gongo. Kana ndumenya ore kurathira mbere. Kianda ri. Yes. Ndumenya ngirathie na mbere. Ko ri atari farm. Yes. Kwena farm. Kuko na farm. De bamwe yake. Kanyamu na mugananagia. Bangi kari mona ko. Ati na ngoro ndira menya na ndigire kamwa kau ni mundu. Kwena Bangi iramera na gukianda. Makiaruruka. Sibona mutero akamenya sibo. Nake akoragwo sawa. Chapter Bangi akaundu takaugo ndariagira mari. Ti uguria mari. Aza. Na ndego thina uniform. Aza. Yes. Ndwe nderirwo niku. Ona kumwe tutiratwarana. Weta no ajerira reke njike. Gira ndukaye kumenya kawe no uniform. Karuruke. Yes. Karuruka. Agikora by the way ri. Kamera karurite wega. Ona ti umwe ti muti umwe. No ni mundu witiare kwihariria guthondeka mbia. Yes. Na riu mugonde ni wao. No wa pasta. Bas. Kugira thigari. Cio kaigire pasta. Sapa nyita pasta macoka mathi mugonda-ini. Mambire kunyita pasta. Tondu ndukikiamba kuthi mugonda-ini toneta pasta. Ta imagine pasta ucio ni amunyithirio nyamu iyo. Pasta arageria kuga atiriri. Ndi ona nyamu ino ndire ndona ndiona ndiwe muti wayo uri okoragwo hana na ni hetukagira haha na ngona mahuti ni ngagoro mahuti magithaka ona ni ndonete ngauga atiriri ngai arakuria mimera mieru na eronino na covid arakuria mimera mieru na covid kogwo nyamu nino agaro we ngoa wacha mkerere ngoe na uchukue ingine twende na exhibit hata ndio kinya borithi yes uri Rithuke mbia guthuthurio. Yes. Athigari ni njaga kuricikaga uchunguzi wa kina. Kwa ti akurugirira ati tondu ya kunyitana kindu te wenwe waiya. Uchunguzi wa kina. Yes. Na wamenya Bangi. Bangi nyitagwo na Friday madu ukarogio na igoti. Be mutenje ndoke keigo ninge mo. Ndikora maundu macio maingi. Aca. Watu kale Bangi wandikiro Bangi ni igoti ni. Uchunguzi ndukore moingi. Na no arakeo gatio. Organize pasta. Na nikora isagine reu ni araheo gitio. Yes. Reu thigari ni ciagikira uchunguzi na meka uchunguzi ri niguo macokire kumenya atiriri munyuro rajo Bangi muci ucio ri ni brother yao na kokorio na ciakanire na kakiuga ni atiri kindu mwanyitanake na kwegitira maruru ma murimu wa COVID-19 adia aroma homa leo akiria brother yake rukura bathi. I'm telling you. Yes. And he's a pastor, man. Yes. You can imagine. Uzoga ojeri atiriri ucio ruti ngoma utumitwo ni ngoma kunyarira ni ngoma ucio nena mugunda wake ndagenda gwake aca akamenya ndu wa guteikinya. Yes. Na mundu utangiamba ku suspect wo riu mundu ucio no mwaranirie ni mo aca ni mwaranwo ithe mutionanu tondu mundu ucio no korwo thigariria ni iria cia kuhanyukira maundu athi atwaritwo thiini ni kuigwa ni home akamugwanja edi. Yes. Na akore jaji na kajaji ndarenda kuiguithika na tone atemengeirwo na kuma ndita kinya goderago tone atembekeirwo naku makuete mete makiria ma 60. Yes.
Ameo ni thoko fully fledged. Uguite miti yo. Korwo wi sawa. Kwa guore. Para kila isi atiri andu othe makwendagira wega. Aza. Ona aria muri hakuhi muno. Ona yo brother no egukuria. Ana baba nyo ko ne renda thoko te ona ne kugaire mugunda oke hande ariwe. Na ona kene tigeirie gake. Kwa adaku. Ana baba nyo kwa ona te thigari cibuna thigari ciake me mugunda gwaku makimunya Bangi akamenya niwe wa handi. Akera mamu anyu atiriri. Na kai ni muhunji uyu nake muhunji uyu. Koko. Mundu wakwa ri. Ari wakwa kweli. Igone aramenya niwe wakirie mbegu. Agoro wandire Bangi ko. Nä aritoire nä ritå te må no nginya mä kå ririe-inä tondå rä u rä na ngå ra nyamå ä yo ndä gathira tondå rä u ä kå ragio nginya mä ciä na kä rä a na nyamå iria ciätagwo kä rä a ciätagwo atä a menya wa mwä kä raga mahåa aca mapoti ma må poti ici cia mahåa wakoraga thuri kena poti ta 10 gäkä te mbegå kå na hau thutha gacithä te nau thutha na hatirä access ya gå thiä na hau aca nä ahå retwo mabati no menya å rä a ingä raga akå rä tie må tä rä guo wä hau kindukuru nä oä nginya kå caniba tarä u wega ona kå rä a gwaku må gå ndå å kenda å kä å rä a ndå wagå kå ria å ngä å rä harä a å ngä kå ria ndirakä menya harä a ingä å kå ria å thiä å ite gathumuä wacoka mbathara å kå andå aya makoragwo marä sawa rä nä å koraga må ndå baithe å gakoraga ena greenhouse ta 10 andå gå tirä må ndå å kaingä ra gå tirä na nä greenhouse nginya mawatho marä a makå ingä ra ngå rute iratå anga wä kä re ndå gå tirä amba å toboke maä-inä he må gori wa nyanya na no ekå rutä rwo nyanya na wa nyamå ä yo ngä no ekå rutä rwo nake okå tondå greenhouse nayo nä kaingä ragwo nä må ndå nauma natä ndä må thiari wa cibå å ragä thiä kå u gwä ka atä a tirä na å ngä ona må ndå rahota gå kå ria maå ndå mangä no å ngunyanä irwo mangä makorwo no å ngunyanä irwo åtaronire njohi na gå kå kä rä nä njunja kana nä nakå tå ronire akä rä njunja må ndå mbaithe aigä te kä ganda gwake må ciĩ na ngari cingagä ra ikiumaga ena macini ciothe gwake må ciĩ na ena njohi iria ciothe ithondekagwo na gå kå atigire nyamå ä yo ni waca kå nya rä u ndä rakä rwo no wacirå kä ndå ndä ramenya nako nä guo karå gä two nako nä macibå kanyamå ke watho-inä aki acurä tie mawatho ngingo arakia ena ruri ngingo maigä rä te makaingä ra nginya laboratory korora parapanaria kanyamå nä araund gagati kona mbara baithei ka magongona na må thuri å tarakenda gwä thå kia na indo ici irathondekerwo mĩciĩ igekĩrwo marĩtwa manene ikendio goro mũndũ akauga atĩ niĩ nyuaga fine whiskey atĩ nyuaga fine whiskey fine whiskey wapi ya Juja na andĩkĩtwo hau atĩ blended for 21 years kwanda na nyamũ ĩrahoranio weekend ĩmwe Friday karutwo Saturday hwainĩ Sunday distribution gũtirĩ thigari nyingĩ bara ngwä ra waganu å rä a wä må rå ri nä matigå kua marä må ndå å gatuä kaga wakua no gå tinamenya wega kä rä a gä akå raga otiga nä gå thiä mathiaga overboard rä ama no iguaga må ndå akwä ra ndanyue nyamå ä yo ndä raendeca ndä ria kanyamå hana nä karathå kä ra må no rä akario bangi ndä kario bangi rä tene ciarä ciakomba na kario bangi rĩu nĩ ma home owners akamuciĩ Palacio home gacoka gekĩra ngĩti njega mũno na waya cia thitima gacoka ũtukũ karehe macini ciothe cia gũkia njohi andũ marĩonaga probox kĩingĩra gwaku ikiumaga kana ũkaiga ma greenhouse ũgakũria mũmera the herb ona mũndũ agĩcera gwaku ndangĩingĩra greenhouse-inĩ ũrathiĩ gwĩka atĩa gũtirĩ greenhouse igĩkorwo na ngĩti ĩna kĩrĩa ĩna kuburi no thiaga kũria nĩkĩ mũkũragia kũu ũkerwo nyanya ũkoria no nyone gũtihingũragwo thaa ici nĩ ũndũ wa kĩrĩa wa gũtwara kĩrĩa nyamũ cia kĩrĩa germs kũu
Ndio ni mumera horerete kuu. Ego mundu na mumera wa milioni 3 kuria hau. Au kuria na greenhouse. Yes. Ukona mundu by the ndaraigua bei ya maguta arugama petrol station yaraiga ihurio na ihurio kinyithio gacuma. Na kinyithio gacuma. Karigwa atiri mundu athukuma thirikari ririku. Manufacturer na distributor na giteira akoragwo huru sam ati andu morana na thirikari aca mugate kwiragia ati na green na wathie kou by the way ukona ireti cia nyanya yes ikiuma kou ona hata kuona nyanya ci hau nja cikahana ta igutwitwo ndaike wengi yes mundu arathi na ukirinyaga akagura nyanya akarehe hau acoka agetana ai mugire nyanya kwini aretera yes kana okorwo ti uguo ena greenhouse 20 mugwanja tu yes nicio ire maganyanya ici ngiri mumera 30 mumera komete ni muti 30